Waigire mundu atige ina nongi atige ithe oithanio matuike kimwe wendo ria thani ria Ngai matigane baba na maitu manjiarire na makindera mandungionire mundu tanie aciari othe ni maigananio Uciari Ngai akeri akwana akuno undu mwe. My sister Rosi Wanjiko salamu ndakwendire nayo kinyenda na tukio ithanio na wendo na thutha-ini tugia kamucie na tukirathimwo na ciana matigane baba na maitu manjiarire na makindera mandungionire mundu tanie aciari othe ni maigananio uciari Ngai akeri akwana akuno undu mwe. John Wajeni salimia msoa Neke kogiaga Ondondole wetio kaimwo Nindirutsanage ya muno Umatho bosoro muthenya Matigane baba na maitu Manjiarire na makindera Mandungionire mundu tanie Aciari othe ni maigananio Uciari Ngai akeri akwana akuno undu mwe. Iresi wa mohu Raithe kama ya sister Nituthiaga kwanyu mucie niguo tukangetia aciari aku tugakenanira twi hamwe na tugatiga twa matuga matigane baba na maitu manjiarire na makindera mandungionire mundu tanie aciari othe ni maigananio uciari Ngai akeri akwana akuno undu mwe. Riurora wone aciari akwa onao matire na hinya ingigurira maitu irinda ikoragwo ri baba njuru matigane baba na maitu manjiarire na makindera mandungionire mundu tanie aciari othe ni maigananio uciari Ngai akeri akwana akuno undu mwe. Edwin Karaja uria kafuko ando iturekei ndi mwire kiugo muciari kirigoro na gutiyukirite uria ungi tutige ikumagayania matigane baba na maitu manjiarire na makindera mandungionire mundu tanie aciari othe ni maigananio uciari Ngai akeri akwana akuno undu mwe. Kenyiwa idhaa kade ya mheshimiwa John Mwanene wapo Jacob Wito Raja James Kariuki mmono serikali wawaroyo aula tunga Kariuki
ya maina